nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Mũgathe William Ruto kũrĩa andũ marutĩte Ruto mahĩtia mũno gũkĩrĩkana kuma hĩndĩ ĩrĩa oire mathaga ma wathani, by the way arathiĩ kũnina mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩthurirwo, na nĩ gũkoretwo kũrĩ na mahĩtia maingĩ mũno makoretwo magĩkwo nĩ thirikari yake. Andũ makoiga nginya mũingĩ wa bũrũri no ambĩrĩirie kwaga mwĩhoko na thirikari ĩno. Ekire campaign akĩranĩra kũrehe mogarũrũku manene mũno na gũteithia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. No harĩ mahĩtia marĩa manene thirikari ĩno ĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga mwerekera harĩ ũrĩa Kenya ĩgũkĩa na thirito na mabũrũri marĩa mangĩ, ĩkongerera igoti oro hamwe na gũkorwo ĩgĩtubia wonjoria wa bũrũri. Ndakora mũteti wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi wĩtagwo Philip Kisia aroiga harĩ ka video kararĩ kuo kũrĩa nenda-inĩ, na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie gũkona. Ruto atanaingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩ atetirie thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na koiga nĩkĩ gĩgũtũma Uganda ĩrĩa ĩtarĩ ĩkoragwo ĩhakanĩte na iria na maguta mayo mageragĩra gũkũ bũrũri wa Kenya ĩgakorwo ĩrendia maguta raithi gũkĩra bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ruto hĩndĩ ĩyo noigire oya mathaga ma wathani magoti ma maguta nĩ kũnyihio makanyihio, no rĩrĩa arĩkirie kũiga Bibilia thĩ maguta igoti rĩkiuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 magĩkinya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100. Kisia aroiga nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno kuona mahinda-inĩ maya tũraria Uganda maguta makuo me raithi na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100, ona Ethiopia ndũngĩringithania maguta nĩ ciringi 100 rĩa 16 harĩ lita. Aroiga kũrĩ na monopoly, kambuni imwe nĩcio ciendagĩrwo harĩ thogora ya maguta, na harĩ ona andũ thirikari-inĩ makoretwo makĩhũra thogora ya maguta, ona ungumania nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩyenjeire. Ta rĩu harĩ mũhũri biacara wĩtagwo Annie Njeri wa Njoroge ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ arehaga maguta na gũkĩrĩkana atĩ nĩ aungumio ciringi birioni 17 cia maguta marehetwo na meri kũrĩa gĩcukĩro-inĩ ĩrĩa mũkũririkana yakoretwo ĩrigĩrĩirio. Kisia aroiga ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ĩno nĩyoigĩte atĩ ĩkĩingĩra maguta megũkorwo makĩendio thĩ wa ciringi 100, no rĩu rĩ maraconerie ciringi 100 rĩa 90 harĩ lita ya betũrũ. Na harĩ ona ũhoro wĩgiĩ kũhũrwo rithathi kwa mbeũ njĩthĩ, ciĩko cia njũragano, ũnyitani mĩgwate nĩ mamwe ma marĩa thirikari ya Ruto ĩrakorwo ĩkĩcukĩrwo mahĩtia. Na ona Kisia agacoka akoiga ona nĩ arĩga kuona nginya Museveni ta aratũthekerera. Eyonanirio video-inĩ o hĩndĩ ĩno Gen Z maroraga gũkũ Kenya mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 7 akiuga mĩario ya Museveni rĩu akĩaria nĩyo ndĩroiga I watched those boys firing randomly, boom boom boom, usionyeshe bunduki kwa wananchi, onyesha kwa adui. Yani nginya Museveni akĩra thigari ciake turonire imwana ingĩ hau mwerekeirie rithathi kũrĩ mũingĩ mamahũrage rithathi, na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩratha thũ noti mũingĩ wa bũrũri. Nake Professor Peter Kagwanja nĩ mũthomi na nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ thirito cia mabũrũri, aroiga Kenya itũ mahĩtia marĩa manene Ruto ekire nĩ gũthura Musalia Mudavadi na Korir Sing'oei magĩtongoria ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri. Kũrerĩkana atĩ thirito ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ rĩu tũronekana tũhana ta mabũrũri marĩa matarĩ thayũ, Sudan, Somalia, DRC, bũrũri wa na mabũrũri marĩa mangĩ marĩa makoragwo marĩ na gĩkĩro gĩa thĩ. Ici nĩ ũgũkora itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 6 ka 7 nĩ ũrĩcigwo mohoro-inĩ maitũ. Ruto nĩ aroigire atĩ nĩ egũthiĩ na mbere kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, oro rĩrĩ gũtarĩ kũramenyekana ĩ hihi nĩ Ruto ũraria maĩ kana nĩ expert ũrĩa waheanirwo nĩ kĩama kĩa ODM. Shesheni hakuhe nawe.